Aikari a itura ria Gathima riria riri gatagati wa Tetu na tauni ya Nyeri maroketie mitungi yao barabara niguo mone mai kuma kuri andu a wendi mwega aria mamakuite tha. Kwa ihinda ria ciumia ithatu riu aikari itura riri matikoretwo na mai mangihuthira micini yao, thina uria marauga wambiriirie o muthiaini wa mwaka muhituku riria mai mambiriirie guka mari na ndoro. Na thina uria munene muno uraturia guku ni mai tondu twina kahinda ga ciumia ithatu tutari tuona mai. Riu ni mundu wa wendi mwega werutira na atuhe mai na ni twaigua tukenete muno. Tukaria thina muno wa mai na rira moka magoka mahana ndoro no kamba kwa kuhura nguo. Turagira mai na guku kundu gwitagwo Ihwa Chania tondu handu twataha Gathima kari hani karakinyire kinya kuhwa ni mai macio kwaga ni andu kuingiha. Thina wa mai gicigo-ini giki urerikana ucungiriirie ni guthukangio kwa miberethi wakini uria urathie na mbere wa barabara ya Mau Mau. Kuria mai maitu maumaga ni irima-ini iria cia Nyandarua na irima ici ingi iturigicirire na mutitu uri haha uguo. Kuu nikuo barabara irenjwo miberethi igeka ati ikarutanio. Ona thengia wa thina munene uria mari naguo wa mai, aikari marauga kambuni iria mahete mai ikoretwo ikimatwarira marihi ma o mweri o ta mutugo thengia wa gukorwo mationaga mai macio. Kono kuhotekea miberethi iyo tondu miberethi ithukite yote guthondekwo na ihenya nigetha tugicoke o uria turagituraga mbere. Ni mahe andu aitu mai matie kumatiganiria nigetha andu aitu matigakorwo makigomerwo muno ni uhoro wa COVID-19 na matie guthinika muno. Mona nginya tumae twa kuruga, tumae twa gwithamba, tumae twa kuhe ng'ombe ciao na maruta macio guo. Ihoya riao kuri thirikari ya kaunti ya Nyeri ni mateithiririe gucokerio miberethi iria thukangitio niguo matige kurituhirwo ni murigo wa kuguraga mai o muthenya. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.